Nĩ thikũ 56 mbere ya gĩthurano kĩnene gũtabanio, na mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti nĩ ĩthiĩte na mbere na imatha rĩa kura icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Umuthi ngwataniro ya Jubilee rungu rwa mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto matanyitwo kaunti-ini cia Nandi na Uasin Gishu, kuria matanyitwo kuhorohia mirugamo miruru ya kiuteti makiria kuma kuri atongoria amwe a mwena ucio. Mutongoria wa bũrũri ambĩrĩirie icera rĩake umuthi na kuhingũra kĩganda kĩa iria mwena wa Eldoret gĩa KCC. Naguo muthenya wa rũciũ Kenyatta atanyitwo kaunti-ini ya West Pokot na thutha-inĩ ũcio gũthiĩ kaunti-ini ya Busia muthenya wa gatatũ. Nayo ngwataniro ya mung'ethaniro naso mũthĩ itanyitwo kũhurũka thutha wa kũrĩkĩrĩria icera rĩa kaunti cia Gĩcũa-inĩ na Kambī-ini na gucokereria muthenya wa rũciũ na micemanio kaunti-ini cia Kajiado na Narok mbere ya gũthiĩ kaunti-ini cia Meru, Tharaka Nithi, Laikipia, Nyeri na Kiambu mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Omaya makihanĩkaga seneta wa kaunti ya Meru Kĩraitũ Mũrungi nĩ okĩrĩire ngwatanĩro ya NASA akiuga ina muoroto wa kũrehe ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Kura ya Meru tutapiga 99% ya Uhuru Kenyatta. Kweli urongo? Tutapigia Uhuru Kenyatta 99%. Wakisema imeibwa, si tunajua ni kura ya kweli. Hata ile walisema ya Tharaka Nithi tulikuwa tunajua ni ya ukweli. Kũngĩ kuo gĩkundi kĩa arĩa mahotirwo ithurano-inĩ cia wamũrani cia kĩama kĩa Jubilee nĩ maratabanirie kambĩini cia kũhũrĩra ndebe mũtongoria wa bũrũri na kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Nyeri muthenya wa ira. Mũndũ atagwa mwana wa Jaramogi sawa atigane na ministers ma Uhuru nĩ ndegi wa kĩrota na kĩonjori akarota na marwa akarota na andũ mangĩ nĩ ndenda kuga nĩ ona de minister no nagire kurota nani demuonie ngoe nake niyo nimeje nake niyo sawa mugokera mugere andu aitu aria matangihota gukira mareo maikie kura nigetha Uhuru Ruto macoke state house thure kaira the Ribotera Kameme TV njitagwo Mwaura wa Gunya.